Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ rũĩ-inĩ rwa Thiba mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Ng'ang'a, abithaa mũnene ministry-inĩ ya maĩ kaunti-inĩ ĩno Peter Mũrĩmi, ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Inua Initiative ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Njeri Mbogo, manyitanĩire na makĩria ma mathukuru 30 ma mũthingi na ma thekondarĩ kaunti-inĩ ĩno kũrĩa marathomithia arutwo bata wa kũhanda na kũmenyerera mĩtĩ. Umuthi nĩ tugire nĩ tũgũka kũbanda mĩtĩ in the riparian land ya Thiba, tũtongoretio nĩ county government na KWS na institution cia thukuru iria ii Nyangati ward, na mũno mũno Gaku Secondary na Gaku Primary. Na nĩ tũrauga na tũkatarĩria a youth na andũ arĩa marathi cukuru metĩkĩre gũ take care of our environment, metĩkĩre kũthoma kũbanda mĩtĩ nĩgetha environment itũ ĩkorwo ĩkĩthiĩ na mbere wega. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga megũkorwo makĩrongoreria gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. So far nĩ tũbandĩte mĩtĩ 20,000 na tũkathiũrũrũka mathukuru more than 30 schools, na nĩ tũkũthiĩ na mbere kũthiũrũrũka o mathukuru-inĩ mangĩ nĩgetha tũ make sure at least nginyagia arutwo arĩa marathoma to kũthoma kũtheri nĩ marerewa barĩa mabatiĩ kũbanda mĩtĩ na barĩa mabatiĩ kũmĩitĩrĩria maĩ, kũmĩmenyerera nĩgetha ĩgakũra. Tũranyitana na Ministry of Education, tugacoka tukanyitana na county security team, tuka identify institutions kuria tũrĩhotaga kũhanda mĩtĩ, tondũ nĩ tũĩ institutions ona ihinda ta rĩrĩ gũtarĩ na mbura nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na kũitĩrĩria maĩ makĩrĩmagĩra. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno Peter Ng'ang'a augĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ, rĩu magĩtanya kuongerera mĩtĩ makĩria. No nginya tũthiĩ na mbere na kuongerera mĩtĩ tondũ tũhetwo target ya kũhanda 50,000 hectares. Ũguo nĩ kuonania no nginya tũhande mĩtĩ mirioni ma 74 ihinda rĩa mĩaka 10. Koguo harĩ mwaka ũmwe tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ over 7 million. Abithaa mũnene ministry-inĩ ya maĩ Peter Mũrĩmi augĩte ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga megũkorwo makĩnyitanĩra na honge ciothe kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũkire kũ partnership na group ĩretwa Inua Initiative, is a youth movement in Kirinyaga County, na mathukuru nĩ tũtuĩke a kũbanda mĩtĩ mena other activities ta drug abuse awareness, maũndũ ma talent search, maũndũ ma kũbe the young girls sanitary pads na maũndũ monde. Her Excellency the Governor na atuĩkĩte wa kũma facilitate nĩgetha matuĩke a kũgunĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.